Overdue to ni uri muno stano, overdue. Overdue ni gwikondo yani ugakiria mita. Mita. Ugikondo yani ukahitukia harage ni gwikondo. Ugikondo ugakiriria yani ukarugia, yani ugakiria ginya njano. No njano ni ndu. Njui njano ni ndu. Ndonia muthuri wihorokete na ndanamuona ringi na kanjira. Ndenda kunorera tuhiu ngame tuicoka ni tugi. Ni ndora muri muthuri wako no nyende unore na macini muthenya umwe. Ndaragiukire ira. Ndamunengera tuhiu tutano. No ndunoneana tuno tuko twa guthinja. Tu ndingihutia ni tondu ndionoragira ku ni tugitakira ndingenda ni ona guthigana tuo waru. Andu kana hutu tu twaru ni twa nyama. Ni twa nyama. Riu muthuri ri aroka wega. Ndirakimunengera tuhiu twako ndiramwira tuhiu tu ndenda unorere twagire wega. Arambiriria kunora ndathi ndambe na mawira makwa. Ndaigua muthuri na ikarire ni katarikia kunora ai. Ndakira ngamuria tiriri. Muthuri no uranora. Kada no ndanora twagirite muno ni ngukunengereria ro riu. Reke ngikwire nie ndona riu ri ona ara turi tunorago ri tutingika ni tunori uguo othe tutai turagira ni macini tikiria tiguoko kana tufa. Ndamira riu ri nengera tuhiu twakwa ndona oya tuhiu tungi hau uguo ndona minyito eno ri ni atuhiu twakwa ni waroko na minyito ni atuhiu twaku eno ngarigwo atiri kaya njanjaneria tuhiu kana niki ndamurika tuya tuhiu twakwa anja ni tuo tutu arafu tuhiu atunorire atunora twathira twathira ndirakora atiriri tuhiu ri tucekete tuigana mukuha mukuha mikuha ni atuma burana tucomororokete haria mbere no hatungu haria mwico tukite tucomororokete ni tucabu ta cindano ndamuri wathukiria tuhiu niki ati ndimwirire ati atunore wega ndamuri kunora wega ni gutunina tugathiga ati kahiu kau geguthiga mboga na waru wone kenyuka ni guceke ati kunjira sorry next time ni akanora wega ndamuri next time ukaheo wira nu ndingenda na ukuno nokihitukira hawe ndamwira ndikwenda bara ndiramuriha andu angi gwitua ati nyakiega ri mundu wahota gwitua ati waruta wira waruta no nginya ni guthukia wathukia githe tiguo.